wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ndirakunyita ugeni all the way from Murang'a County thini wa project itagwo Success Gardens. Ino ni project ya Optiven ni njiriga gukurehe haha muthenya na ngigushukicira project ino turi na muiritu witagwo Lucy na tugikuonie uria ikoragwo ihana. Now one of the value additions iria Optiven ikoretwo igika in most of their projects ni gwikira street lighting powered by solar. Ndauga atiriri uhoro uyu ri no wonekire wega utuku nikio tucokete Success Gardens usiku nigetha riria tugukwira atiriri oh the project is very well lit, kwina street lighting, kwina this and that, we onere now at night nuona matawa ni mambiriria gwakana na matawa maya mothe ni powered by solar. Turenda gugutwara just a very short tour ya project ino ya Success Gardens. Tena mudogo itwa James. Aya, hey, Monica, karibu sana. Niye njitako James Kiwanja. Karage Ploti. Yes. Niwe. Karibu sana. Ndaigwa we wakuria riri. Ndakuria kwa andu aria moigaga atiriri. Mburi barira. Kugati oguo. Nikuria atiri. Mburi irio haria irarira. Oh, ati mburi. Mburi barira. Niguo moragia. Yes. Na mugeithanagia atia? We mwega mundu? Ugacokia atia? Nje mwega muno mani. Yagi kana mutumia ati mumwitaga. Riu tungicemania na mutumia ri na ni warika ria mathi. Ni mwira mukoro kana mongi uciru amwona? Mongia. Mongia. Nikituma mwite atumia mongia. Riu ri reka gwire atiriri Monica. Ruga ino ya Gikuyu ri ka ruthiomi ruru rwitu ri uroimire Kirinyaga. Rukenjo gusamba tigwetua ndukio riu tarugurie ri tuga tuhoyaga Ngai wako Kirinyaga kwa Gikuyu kimire go Kirinyaga thengio muno ni icio ndeto turi aria muthenya ungi. Yes James nie ndenda gucoka Success Gardens utuku nyone uria gukoragwo kuhana. Karibu sana nie guko ni gunduraga ni guku ni gutu guko njikara guku ngaruta wira Nairobi haria Absa Towers Roita Street second floor na okiroko nyuma guku. What do you mean? Yes. Wakuni guku. Tutiguthia utukenywaga cai. Nitukunywa cai. Yeni. Handu hari na riri. Hari na kaheho. Yes. Mundu angiona kindu thi ni oyaga. No, no akorwo ni mbeca. Matuko mai kuona mbeca it's not a joke. Yes. Okay. Ndiure one of them nyonete value additions ya Optiven. Yes. Ni solar street light. Niguo. James ndenda tuthi hari oguo hari iguru but otugithiaga ri no to introduce the Success Garden. Yes. Ni project ya muthemba uriku. Thengio muno na ni undu wa mwiroreri nie njitagwo James Ploti na ndutaga wira na kambuni no itagwo Optiven. Ni kambuni itamburikite muno dunia ngima na wira wa kwendia ngundu kana guteithiriria mu Kenya kana even a foreigner kuona handu angiaka muci wake. Umuthi ndakena muno ni undu wa ukorwo ndina mugeni etagwo Monica kana thugwita metha ya Kagoni. Thank you. Na karibu sana guku ni kundu gwetagwo Success Garden. Na riu Success Garden ri ni ndigagwo ingira mundu twithika kana twi Murang'a tondu haria turi ri kuma Thika Road haria Blue Post which is on the Thika side ni ndagika ithano mugwanja uguo. Yes. No boundary ya mugunda uyu i mwena wa Murang'a. Kuri gutwiraga andu atiriri mugunda wa Success Garden we along Thika Gatanga Road. Runo riu twi hau it will be easier wirite mundu ni Thika ni aramenya ni kundu angeikara na agathi gwika shopping Thika na mugunda ni twitaga level 4 kana golden level tondu ni twikite a lot of variations. Tugathondeka fence ya mahiga niwe onera tugathondeka gate thaka iyo we onera hau ni uramiona hau mwire ona mwire ngwezi ni areonera ona kuri utuku. It is so well lit. Ni uramiona na ni urakionera kinya nacio ni ma residents ni ma residents usikara hare ni ibade gukuonia gwake alafu twarikio uguo ri tukare thitima within the project. Isi thitima urona nithio turehete ni cia Optiven. No thitima hena thitima Kenya Power
mwirori nuraciona tamonie thitima ndagakiuge ndakauge ndacionire nicio icio hari andu maiguaga uhoro wa solar light mageciria ati gutiga kona thitima ni tukona thitima but we give you an extra value addition ati mundu yangi uko tukuri hakuna haja kutumia mulika mwisi tariu nuona umite wira-ini ungiuka guku korwo uraikara guku mathaa ma jioni you can joke around. It is so well lit. It is well lit. Na ndĩrenda tũthi mwena ũyũ. Nake cameraman nĩ acoka mwena ũyũ. Kana no ũcoke na mwena ũyũ ana guku. Nĩguo merorere. Mwena ngari. Yes. Nĩgetha merorere bone background itu. How beautiful it is. Yes. Yeah, the solar street lighting. Oh yes. Kumagia from one end of the project to the other end of the project. Matawa maya makanaga thaa cigana? Matawa maya magĩrĩirwo nĩ gwakana 6:30. Nĩ automatic no nĩ kũringanaga na intensity ya ũtheri. Koguo angĩkorwo ta rĩu ũmũthĩ nĩ macererwo kidogo ũmũthĩ makana kĩndũ 6:38 tondũ riũa rĩkĩrĩ harĩa twĩtaga kĩ in the equator. Nĩ ho rĩrĩ. Nĩ ndathomete GHC kidogo. Rĩu nĩkĩo ũrona nĩ macererwo makinya kĩndũ 6:30 but in rainy days kana cloud days by 6:30 nĩ automatically. Atire mundu wa go switch on ni ngai ni automatically tondu ngai yekira nduma ri na matama gathe na matama magathi online. Yes. Na an extra thing na ni maguikara throughout the night kinya kiroko you know matama ni very strong ona wariona tondu rina battery internal battery na no irasti for over 25 hours. Koguo na gukorwo yona uri age muthenya bado no gwikate no ithie na mbere. No ikuona. Kenya ni kwega gutire winter. Tita kure gwetagwo Norway ati no tukona na 27 hours of darkness. No gwitu ni 12 hours. Guku gutire winter. Winter ni kaheho karia tuiguaga June. Na niko kana tumatwire andu a diaspora atiri guku ni gukundu kwega muno gwa invest. Tondu tariu tanorama ndire igua wega. I'm feeling good. Ni kega. Oh yes. Okay, tukienjoyaga matawa maya mundu gwitwo James. What are some of the other value additions mwikite thini wa this project? O tukithiaga na mbere ri thini wa project ino tuthondekete internal compacted marram rooms. Barabara ino turathira ni ya highly compacted marram room. Tukarehe kindu gitwa tractors, tugeka grading, alafu tukarehe marram, tugaita marram, tugacoka kureha kindu gitwa compactor. Iga compact marram uyu. The reason why tura compact ni riri ati ona kungiura gutiga kona challenge yake ya barabara. Then tukathi an extra mile kundu guku ni twijite borehole hare gate na tuga pipe mai along the roads na nimo maya riu obroti na ke ina mai no riu we uhiana ta investor tuga broti ino ni ya Monica wona wagura broti ino warigia kuri hari ni urihaga mbeca cietagwa cia meter connection kwi Optiven Water tuga wikirira meter wanyita wacoka ugekirwo tapu ya kuingira waku mucii niguo no ngienda gwaka ri mai mari gwaku bro mai kila broti ni hutitio ni mai so it's very easy ona ku develop wi kundu gwetagwo USA ku develop wi kundu gwetagwo Canada ku develop wi kundu gwetagwo Dubai ku develop wi kundu gwetagwo Japan you don't have to worry tondu riri guku ndurenda muce wa punda wa kugira mai na punda hapana majiko yes. Haya kundu guku kwi mai thitima ni twaciona kwina ruthingo ruthiururukiire perimeter wall kwina the solar street light yes kwina compacted marram roads yes what else ni tuhandite miti ni undu wa kindu githagwo atiriri air purification nikio kwina ka breeze kega uguo nikio raigua wega oh it is so lovely yani ukungiuka wina headache ni yathira wina stress ciathira uguo no ngiga stress mutumia gukurakaritie no ndume mutembe na ndukamutige nyomba ukamwira baby ukatuthie na guku mugekinya haria andu mokire wega. Yes. I wish we had na ithwe we take this walk to twina James ni walk ya hwaini ithwe turathie and we are really enjoying the breeze, the beauty, ndungigua guoya tondu the project is very well lit to worona. I just wish we hamwe na ithwe, but you know what, go enjoy this kind of amenities na mawega maya mothe ino thako wothe ndirakwirire thiku ici Optiven maraturehera projects ukeyona ta we London
Tondũ rĩu there is that kafilter mũndũ Norway. Ĩni na rĩu rĩ nĩ ũrakĩmenya Kenya is the most beautiful country in the world. Ĩni tondũ nĩ ũrakĩona climate itũ nĩ njega. Tĩri witũ nĩ mwega. Tĩri witũ nĩ mwega. Andũ arĩa tũrĩ nao Kenya nĩ very hospitable. Tondũ nĩ atumia acio megũtũthekagia hau gate. Ona matitũĩ. No mona ageni kinya makwĩra karibu karibu. Kenya is very hospitable. Very happy people. Oh yes. So James, he mũndũ ũreyũria atĩrĩrĩ nĩ gwake gũkũ. Na rĩu no kinya tuone watwĩra wewe wa mbere gũkũ. Rĩu rĩ wakuniha nĩ harĩa kĩanda. Harĩa nĩ tũgũkinya ona hau. Harĩa tũikũrũkĩrĩre. No rĩu tũtigũgĩkĩra kamera-inĩ. Ndigakĩrwo ndũmĩrĩra andũ capa na tũtigũkĩrugĩte nyingĩ. Tũgũthiĩ gũcera kando. No nĩ ngũkuonia. Andũ nĩ maraka mũno. Ona imwana icio ũrona ikĩinũka aya nĩ mabundi. Maumĩte mĩako-inĩ. Ta rĩu ũrĩa nĩ aingĩrĩte. Ũrĩa nĩ aingĩrĩte. Ũrĩa ndĩrona nginya matawa. Ona ũrĩa nĩ aingĩrĩte. Ona ũrĩa wĩ harĩa. Ona hena ũngĩ harĩa twaiga ngari. Acio othe nĩ maingĩrĩte. Then kũrĩa igũrũ kwĩna family ingĩ cingĩrĩte. Nĩ tũkorona rĩngĩ ga Saturday. Ona gũkũ nĩ neighbor. Gũkũ nĩ project ĩngĩ yetagwo Thika Royal Palm. O yarĩ ya Optiven bado. No ithuĩ twendagia. Na nĩ ũrona andũ nĩ maingĩrĩte bado. So neighborhood ĩno rugarĩ mwaki wĩ kuo. Neighborhood ĩno rugarĩ ningĩ imwana ciao nĩ imwana njega aya. Habari mũrega. Aya nĩ andũ a gũkũ. Acio nĩ roko. Na nĩ andũ ega mũno. Yes. Okay, koguo nĩo maraka mĩako gũkũ. Nĩo maraka mĩako gũkũ. Hena ũngĩ ndĩrona agĩaka harĩa. Ũyũ rĩ. Na nĩ aroneka nĩ hakuhĩ kũrĩkia. Ũyũ ona no tũmũkore hau tuma nake. Ũyũ nĩ mũrata wakwa mũno. Aikara kũndũ gwĩtagwo Jerumani. Ũyũ wakĩte haha. Ũyũ ũraka. Aikaraga Jerumani. Aikaraga Jerumani. Yes. Na ũngĩ wĩ haha itoĩ kana mwĩroreri nĩ ũrona. But anyway nĩ tũgũtukanĩria mbica icio daytime na ũtukũ nĩgetha wone ũrĩa kũhana. James Dika nĩ ũrona rĩu kamũikũrũku kau. Rĩu nĩ karĩ na tũtawa tũu. Ona ndĩrenda ũimagine kana mwĩroreri ya imagine. Ndũkĩũĩ andũ moigaga nga Kenya kuna fanana tiguo. Rĩu arore kana ĩno nĩ Kenya. Andũ a kamera gwĩciria nĩ marona wega. Arore acoke imagine atĩrĩ. Umĩte kũndũ gwĩtagwo USA. New York. Kũrĩa kwĩna manyũmba manene, traffic nĩ nyingĩ inegene, pollution is high. Woka kaholiday gaku ka 2 weeks. Ũraikara gũkũ. Success Garden. Yakinya thinacara. Ukoima. Ukaja kujoka na kuwalk along the street. Imagine that feeling. That is so beautiful. That feeling. Riu ri guku ni Success Garden in Gatanga, Murang'a. Yes. Turario horo about 40 minutes from Nairobi. 40 minutes from Nairobi. From Nairobi. Yes. Guku ni Gatanga. Mundu witwa Dr. Wachuri ni eriga kundwara kuria Mombasa. Thini wa project iretwo Vipingo Prime. The paradise of Kenya. The paradise. The paradise of Kenya. The paradise of Kenya. Oh my goodness. In fact, ni aracenjirie. Ni the paradise of Africa. The paradise of Africa. Hatakire project yegiteo. Atiriri. Agikora Success Gardens ehana uri. So beautiful. At night during the day it is so beautiful. The paradise of Africa gukora ehana atia. Riu reke ngwire. Mundu wothe wahetirio ni opportunity ya Success Garden. Ndukarote ona ndukaimagine ukihitio ni kindu gitagwo Vipingo Prime. Tondu all the variations urona guku nicio turekera kuria Vipingo Prime. Ni tucicokere. Ni turekera fence ya stone perimeter wall. Ruthigo rwa mahiga all around na already it's continuing. Kundu kuu ni turathondeka barabara. Na twina 2 different Vipingos. Twina party imwe twitaga Ocean View Ridge. Iyo turathondeka barabara ta ici cia compacted marram road. In fact, mundu angĩenda kumenya Ocean View Ridge uria gakorwo ri nyoke Success Garden. Ikahana uguo. What you see here is what you get there. Exactly. Kwina barabara cia compacted marram. Ena solar lights. Ena mai o broti ni ukorwo na mai na thitima ni ikorwo within the project. Alafu gate ni turathondekire gate imwe, one of the most magnificent gates ndari githungu riu mundu akiri nyaga ri githungu umenye ni serious uhoro uyu ni wauma musaku ni wauma musaku riu we mwena wa Vipingo riu ri alafu gate tugekira security guards, uniform security guard na it's a great miracle ati broti cia Vipingo o broti na title deed
Obroti ena koguo ndariha yes ni ngagiheo title ya hau ningi ugikorwo wina sako no uke ukariha 10% kana 30% tukathi tukarira sako yaku tukamahe title dio magatunengera mbeca ugati ukiriha ki sako aikorwo wina bengi Equity Bank KCB cooperative na ino ngitagwo NCBA ni tunyitanite ya partnership we ona Kingdom Bank na family ugoka ukaturiha 30% tukamahe title D ni ngatigwo ngereha we ngatigwo ona wenda kumariha miaka 10 uria tukuiguithaniria no ithuĩ thĩinĩ wa Optiven ri okorwo ndũrenda kũnduta na bengi ri nĩtũkorana a payment plan no uke woe broti unjire James ngenda broti ĩmwe gũkũ Vipingo na nĩ ũndũ nĩndahĩtirwo nĩ Gatanga kũrĩa Success Garden niĩ ndĩrenda gũkũ kĩ Vipingo twakuhe a payment plan ũkarĩha marĩhi kahora kahora na rĩu twarĩkia ũguo tũkaruga mwena ũyũ ũngĩ nĩ party igĩrĩ hena Ocean View ĩrĩa ihiananye na kĩ na Success Gardens ukaruga mwena ũyũ ũngĩ hena ĩngĩ tureta Vipingo Prime the Paradise of Africa na it is the only place ndonye mũndũ akiuma Nigeria na ndege agoka kũgũra ndona mũndũ akiuma South Africa agoka kũgũra the other day our CEO ara host andũ moimĩte okoro gwĩtagwo Australia mokĩte kũgũra athũngũ a Australia magatiga kangaroo magoka kũgũra Vipingo Prime Mombasa niki because of the expected value additions tondu kũu tũrathondeka barabara cia cabro paved cabro roads toria Amani Ridge hana muno ria Amani Ridge hiana ati woima nyomba yaku ukaingira ngari ukaingira barabara ukaingira rami utie kuhutania na teri no ngawekirie kindu githagwa ejitagwa ki money plants iria cia kuhanda nyomba ukahutagira teri ku kwina swimming pool kundu kuu turathora kindu gitagwa swimming pool na hena kindu gitagwa club house ati ririo kijioni giakinya ithata riri ona maresident ni hindi marathie kuria nyama choma na kuinange kuingira yakinya ithata riri ukaigwa ringi hena murata aroka gukuona na ndurenda guthi town kunoga ukamwira kuja pale kwa gate hapo kwa club house ni ngoje hapo kanywa gasoda hau akiria gatuirio muthenya wa igwe ni wanoga rĩu miaka ĩyo rĩu nayo no ĩragĩtĩkĩria yakinya ithaa rĩa thaa thita rĩ ukaingira harĩa swimming pool-inĩ maica London ingĩenda gũthiĩ beach nĩ ndagĩka cigana 4.5 kilometers rĩu wĩ ndagĩka inya wĩna ngari ndagĩka inya ũthiĩ straight ona ndũgathiĩ kũndũ kũngĩ ũthiĩ straight ũrona iria nĩ rĩra 4 minutes wĩ beach-inĩ ndenda ngiuma Nairobi ngĩthiĩ kũu ngũthiĩ atĩa rĩu rĩ ũngĩenda gũthiĩ na njĩra ya haraka mũno ta John Ngari John ndenda gũthiĩ kũiga igwo ũthiaga harĩa Jomo Kenyatta ukaingira ndege within 45 minutes wiki wi Mombasa waima Mombasa ukaingira ngari ya guthikinya Vipingo ni around 25 minutes no uthie Wilson Airport woye ndege cia guthi kundu gwetagwo Vipingo Airstrip nayo no 45 minutes ukoima hau Airstrip ya Vipingo ndagika ithano ukaingira kwa kunyomba so options iko option yengire ndugithi na SGR mathaa mana ni mathaa mana matano ni pole ndwagithi gwaku urathi ono ukionagira ninge mundu arainuka gwake ri ti kuingatwo ndatindaga gotengere thio kiona ostrich guku kiria guku Savo East na ma elephant na riu andu aingi ndu ni diaspora matira kuona elephant yena na SGR ukionagira ki elephant within 5 hours wakinya Mombasa karia SGR then for a few minutes kindu 25 minutes ukaingira ki Vipingo na no woye bathi mundu ta James ni nyendete guthikia onagira andu ngiaragia na andu ni nyikagira bathi ngathi ngaigwa haria Mtwapa town ndaigwa Mtwapa ri ngoya ngari ndeka 10 wekiria we Vipingo nice very convenient oh yes haya mundu gwitwo James wauga we mwenyeji guku ni ndi mwenyeji guku na ni njui eroreria metha ya Kagoni ni marenda gutuika neighbor yes ni marenda gutuika neighbor makoro mama neighbor akwa kuria Vipingo Prime guku ni ahitukirire kuria Vipingo Prime mwirorari you can see Success Gardens ihana and for sure Neurona, it's a good, beautiful, well done project. Oh yes. Neurona kama ikurukuriro kau kama bato kau how beautiful it is. Oh yes. Uria lighting yo ithaka miti ni urameona
nä tũragũtukanĩria mbica cia mũthenya na ũtukũ nĩgetha wone wega. Yes. No mĩtĩ nĩ ũramĩona nĩ ũrona you already have neighbors, amwe maraka arĩa angĩ nĩ marĩkĩtie gwaka na makaingĩra ta neighbor ũrĩa wĩ harĩa ũguo. Ũyũ nĩ aingĩrĩte. Ndĩrona nginya matawa. No ũrĩa kũrĩa nĩ aingĩrĩte. Na kũrĩa mbere nĩ aingĩrĩte. Yes, yes. So it's a very well done project. Now imagine Vipingo Prime uria gukorwo ihana the paradise of Africa. Angikorwo guku kuhana uguo ri Vipingo Prime gukorwo kuhana atia. Nikio tutarenda urirwo ni mweke uyu. Tutirenda urirwo ni chance iyo to own a piece of Vipingo Prime. Akumuzungu arauma Australia ri. Agoka. Mu Nigeria kama kwa wago kari. Mu South Africa kama kwa wago kari. Kari kikiu omonete. Ithuĩ tutonete. Yes. Mundu angiakatari wa retirement home. No ahote kuonjorithagia na nyumba ĩyo yake. Ona ingi makite guku hari andu makite na twarikia cune ngugutwara mwena uria wa rugongo hari andu makite nyumba ciao na the same concept no yuke kuria Vipingo agaka nyumba yake ya 3 bedroom no to ndaikaraga guku aikara mwena wa Finland nyumba ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa Airbnb ru aratake magĩuka Kenya amera si wende urare mahali fulani najua mtu akona Airbnb no nyo ni gwake agathondeka ki no ari okay ari Finland riu guku ni Thika no kimenye Mombasa ni kwagenia ingi riu guku ni Thika ta imagine Mombasa the other time twathiete ku Mombasa ri we lacked even a place to sleep near Vipingo twathire gukoma kure mtu hapa town kuko mundu ena nyumba haria Vipingo uthondeka nyumba kega katauna ustagaka ka 5 bedroom ndukiheane ona ko ni bedroom mwe ukamiheana na 20,000 kuko ina 5 bedroom ni pesa igana wena igana ndiramataragira ithabu riu muthenya ungi ndirona matiretikia ni urwama mundu akine na swimming pool na mundu yokire holiday niki kingi aretha nena club house no kire kuhuruka na ubaigire fridge hau ni undu wa maji baridi yeni wow that is life tuhe namba tukuhura namba riu ungikorwa we hau mwiroreri na ni waigwe no wende gukorwo part and parcel ya the African paradise kure mwena wa Vipingo tondu guku ni twakirikirie no hure namba 0790 300 iyo ni namba ya Optiven no ngihura ni ukwari ni one of the property advisors na tutwaranaga nawe step by step ukorwo diaspora tuhe mundu waku guku Kenya ni tukumutwara thierorere aikorwo wi guku Kenya ri nduke tuthie nawe wiki atia wirorere tondu riri kuona ni gwitikia uthio hutie tiri ucio ona ndukihoere uturie maru wigwatire niguo tondu ni waku he mundu roria bei riu hena bei igire ungienda kure kuhiana ta Success Garden kure kwina compacted Ocean View region etagwa compacted Maram Roads ku bei yaku ni 1,995 1.995 ya for an 8 twajiga bei to na 8 tutithiaga thia 8 bei ya thi muno ni 8 1.995 million imwe ngiri magana kenda me 95 ni ukugeka ithi gaku kega within that community na no iko kwina fence kwina mai kwina solar light kwina compacted Maram Road no ungikorwo enda guikara mwena uri ongi kure kwa Monica guku kwina Kabro kure kwina Kabro ungienda mwena ucio wa kwa Monica ukorwo ina imba ya Monica ukuongerera pesa kidogo ku ni 2,995 2,795 2,795 wigwatire kia gia 50 by 100 mwena ule kwina kinya Kabro urongera pesa nini muno it's very very little money no now leu ni urakorwo we upgraded tondu kwina kinya ki kwina Kabro roads na leu kwa swimming pool kari hau nayo ni swimming pool turagwakira ithuĩ ta Optiven kwina yes kwina kinya club house so it's a lifestyle we are giving you utangiona kundu kungi na nikio uraigure kinya gavana wa kuuri ni arathi gucera kwionera what eni atakira igua uguo this is the first development oh yes the paradise of Africa the paradise of Africa thank you James yes ndirenda riu turikiririe mwiroreri to nie ni ngwireirwo cai na ndirenda guthie kunywa cai no mwaka hari akamurima kari karia ni karaka ga supermarket tutire gakogombe atire thena na twanywa black tea yes so mirori ndugetikire gutigwo na thutha kwigwatira a piece of Vipingo Prime oh yes ni ndiragucokerera maita ngiri
Agikoro Success Garden is this beautiful. Yes. Then Vipingo Prime egukoro ihana atia. Na Optiven makwiragira undu megukinyaniria. Andu aria mokaga kugura guku gutari na these amenities ni kwiromera gwo tugeka. Riu already ni mekite, you can see. Now it's so practical, you can see, and it is done, sold out. But kwina project te far much more beautiful than this kuria mwena wa Mombasa, Vipingo Prime. So na buy house screen ine yaku ya Optiven, piga book your plot now. Gutira makanyo na mbeca cigana. You book your plot. Ona John ndagio gake iria andu. John wa kamera. Mutaka John wa kamera rehe no yakwa. Mwanake uyu etagwo John. Yes. Karibu sana John. Monica. Thank you niguturugamirira. Kena muno ni gukorwo ni kinyitie maguru mwena wa Gatanga Success Garden. This is one of the projects area andu makoretwo makiandumaya muno kana makiririria, but fortunately ndirite no ri turamera twina kihonia kingi tondu kwena Vipingo Prime. It is up and going very fast. Koguo ni mundu hanyuke nyitire kirege giake njitagwo John Ngari. John Ngari. Ndake na muno mundu nyuma behind the camera ni undu wa mwiroreri na nguthiaga nginyukiti na inyo oria murathi mutariria mwiroreri na ndake na tondu ndina andu aingi muno magurite Success Gardens, especially mwena wa Europe. Kuna customer aingi muno Germany, Spain, Italy. Ria ya mwisho twathiete kuna James Plot ni kuri andu aingi muno magurire Success Gardens na ndirake na tondu ndona angi mari live makiona the solar street light uria gwe guthaka na aria riu magikoretwo makioria Vipingo Prime na Vipingo Ocean View. Ino ni opportunity magia na kanya kega muno ga kwirorera. Thank you Ngari. Ndake na muno. Asante. Haya Ngari mena mundu witagwo Farago, onawe Farago asante. Asante mwena uria ungi. Mwena ucio ungi. Diaspora. Farago mwena wa diaspora ya kamera. Yes. So reka tutirihere hau, but kazi kwako upige hiyo namba sahi. Sahi. Ubuka a piece of Vipingo Prime. Ona comment ya hathi no comment uge atiriri I am interested. Na nitugukuhurira thimu, nitukwandikira email, nitukwasiliana niguo hote kwigwatira a piece of Vipingo Prime. All right. So tumalize work? Then tumalizie na chai. Haya. All right. Sawa. Pamoja safari ya mafanikio inaendelea hatua kwa hatua. Optiven, inspiring possibilities.